Gũkũ nĩkuo mũciĩ na nĩ ndĩraugire nĩ ngũthoma rũgano rwa my mom nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndarwaria mũndũ ũrĩa ndĩrarwaririe my mom. Gĩtũmi kĩa njuge nĩ ngũthoma rũgano mami atanoka kũremwo nĩ kwaria tondũ Monday nĩguo aremirwo nĩ kwaria, ciugo iria ciumaga kanua gake aragwĩtaga mũtumia wa Dan, mũrũ wa ithe witũ, mũrũ, na nĩ aroragia mũrũ nĩ kuga atĩa tũkamwĩra nĩ gũtua atuirwo agĩtwo mũrũ wa ithe witũ. Ah, nĩ aratindaga akiuga nĩ arona watoro akĩra andũ macokanĩrĩrie itĩ na akokĩra akoria nĩkĩ kĩratũma watoro aremerwo nĩ andũ. Niĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia kwĩra mũtumia wa Dan ona korwo nĩ gũthondekagwo ũndũ ũngĩkwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa watungata mũrwaru. Mũtumia wa Dan nĩ arũgama ithenya inene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na Ngai wa mũamũrathime. Nĩ tondũ mami ona ingĩrakinyire Kenyatta by 6 ndĩrakoragwo Kenyatta aranjĩraga ndikũrĩa irio itarũmĩtio nĩ nyina wa Mwangi. Watoro nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno no matter what no nĩ watũnyitĩrĩra mũno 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 na mami arakirire tu ona kiugo gĩaku nĩ tondũ ona rĩrĩa twanyihĩirwo nĩ mbeca cia gũtungata mami we nĩwe wathire ũgĩkora Pastor Kĩmari ũkĩmwĩra nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na kĩoneki gĩa gũcangithia mbia nĩgetha tũnyitĩrĩre mami. Na rĩrĩa wakorire my pastor nĩ mwahoire na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Nĩwe watũmire tũnyitanĩre na Karangũ na agĩtwethera mbeca tũtangĩa expect gũciona na mami nĩ akenirio nĩ ũhoro ũcio wa Karangũ na harĩa Karangũ arĩ Ngai amũrathime nĩ akoretwo e mũgeni thĩinĩ wa bamĩrĩ na agatũnyitĩrĩra mũno na agatũgiria maithori. Nĩ twarĩrire mami mũno e muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa arahanaga na nĩkĩo niĩ ndĩna hinya na ũmĩrĩru ona Matthew auga ndigũthoma rũgano ndamwĩre mwahe mũndũ ũngĩ no ngũrũgama njuge nĩ ngũthoma rũgano rwa mami. Nĩ ngenete mũno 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 ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa arĩa twambanĩirie nao rĩrĩa arĩa mwakuotirwo nĩ watoro twambĩrĩrie mũcemanio ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa no mami arathire ũkiri-inĩ amũĩ inyuothe inyuothe. Naomi Nyakaro nĩ mũtumia wa kanitha ũrĩa tũthomaga nake na rĩrĩa mami admitirwo gwatuĩkire nĩ aheo discharge kũrĩa Kenyatta mũthenya wa Monday nĩ anyũmĩrĩirie mũno tondũ ndarigirwo kũrĩa mami atwarwo ndararia ndararĩa na ngĩra Naomi Nyakaro ũguo mami aheo rũtha mami nĩ gũthiĩ athiĩte na ngĩmwĩra ndigathiĩ kwa Dani rĩngĩ kuona mami na mami akua kuma Monday ndacokire mũciĩ ũcio Thursday nĩ ũndũ wa my deacon Ibrahim kuga nĩ agũtwara mahoya kuo ngiuga reke thiĩ tu nĩ ũndũ wa kũruga cai no niĩ ndarĩkanĩtie na mami o Monday aheo rũtha Kenyatta tondũ nĩ ndamuohorete na nĩkĩo ndĩna ũmĩrĩru wa gũthoma rũgano na ciugo ciakwa igũkinya hau nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu na Ngai wa mwaro mũrathima. Ah, gũciarwo rũgano rwa mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi gũciarwo. Mũtigairĩ Hannah Wambui aciarirwo mwaka-inĩ wa 1946 itũũra rĩa Rũgongo, Gĩkũi sub-location, Ĩĩgo sub-county, Murang'a county nĩ aciari ake atigairĩ Samuel Kimani na Dorcas Nyambura. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Nelius Wangui Maina na Eunice Wanjiru Maina. Kũrerwo. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi arerirwo o ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Gĩthomo. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi athomire cukuru-inĩ wa Ihiga-inĩ, Ihiga Primary School nginyagia kĩrathi gĩa gatatũ. Kanitha. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi ũnini-inĩ wake arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Catholic na akĩbatithio agĩtwo Veronica. Thutha-inĩ nĩguo etĩkirie etĩkĩirie kanitha-inĩ wa Kariũmbangi wa Akũrinũ nĩguo PCG Church mwaka-inĩ wa 1969 na akĩbatithio agĩtwo Hannah. Kũhika. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩmendanire na mwendwa wake Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩmendanire na mwendwa wake Mũtigairĩ Joseph Johana Mwangi mwaka-inĩ wa 1967 na makĩhikania. Nĩ merũhirie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCG Church mweri 30 wa kenda 1972. Nĩ matanahĩirwo na ciana Na nĩcio Elijah Kamau, Simon Kimani, Danson Maina, Esther Wanjiru, Mũtigairĩ Kamũgĩ, Mũtigairĩ Isa Macharia, Sara Nyambura na Mũtigairĩ Mark Irũngũ. Wĩra Mũtigairĩ Hana Wambui Mwangi arutire arĩ atũire arĩ mũni arĩ mũrĩmi wĩ kĩyo o nginya kũhurũka gwake. Ndwari Mũtigairĩ Hana Wambui Mwangi aratũire na ũgima wa mwega wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mweri wa kana mwaka wa 2023 na akĩambĩrĩria kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Kangema Level 4 Hospital, Murang'a Level 5 Hospital na thutha-inĩ akĩ ararigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Kũrĩ mweri 9 wa gatatũ 2024 Mũtigairĩ Hana Wambui Mwangi nĩarahurũkirio nĩ Mwathani e mũciĩ. Arahurũkire na mĩaka 78. Mũtigairĩ ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩatiga ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ Ngai waheanire Hana Wambui na nĩwe ũramũgĩrire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũhũrĩre irũhĩ wega, mũhũrĩre irũhĩ wega biũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno Sara witũ, ona nĩ kwamba kwĩyũmĩrĩria na njĩra ĩyo nene mũno na gwĩtĩkĩra kũ release your mom na kwaria na kũgĩa na courage ĩyo ya kwaria nginya mbere ya andũ, ona nginya nĩ tũgũgwetheire andũ a gũgũtirĩrĩra nĩ tondũ nĩ hagũkinyĩte handũ tũkona tũngĩhotwo. No rĩu we ona nĩ womĩrĩra nginya mũno makĩria. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Mũtungatĩri, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia na ciana ici cia mũtumia ũyũ ũhurũkĩte haha, kiugo kĩu waigua Sarah agweta na kwĩyũmĩrĩria na gũkorwo na courage nene mũno, niĩ ndamerire ciugo imwe ciana ici nĩ tondũ nĩ cousins ciakwa. Ũguo mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ my aunt, first cousins aya. Ngĩmera hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩkĩra andũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno makĩria no gwĩtĩkĩra. Na maũndũ marĩa tũtangĩhota gũcenjia kana marĩa mũtangĩhota gũcenjia nĩ kama kũgetĩkĩra. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra no makũrwarithie. Na tondũ nĩ mũrametĩkĩrire na mwĩtĩkĩre nĩ mamamu nĩ athiĩte ũkirini akahurũke, niĩ kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra no ndĩmwĩrire mwĩtĩkĩre Ngai oke aikarĩre ithenya-inĩ rĩa mathi. Hĩndĩ ĩrĩa mwabatara kaũndũ gothe mwakaĩra Ngai, maũndũ manyu marĩkoragwo me sawa. Inyuĩ nĩ mũĩ mũtirĩ ageni mũno, ona niĩ hau ndũgamĩte na tũtũraga na inyuĩ ndikoragwo mũciari. Aciari akwa nĩ mathire tene kũu ũkiri-inĩ, na nĩ niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu oro ngĩmwarĩria na ngĩmũmĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩ ndamwetheire handũ ngoro-inĩ yakwa, na rĩrĩa ndaigua ngĩthĩnĩka mũno niĩ ngayagĩrwo Ngai maũndũ magakorwo marĩ sawa. Ũguo ũrona inyuĩ nĩ ndamwĩrokamu mwena ũyũ tũkorwo twĩ hamwe tũmanĩrĩrie thabarĩ-inĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ wa magegania. Tũkĩingĩra hau.